supposed to have according to register. Ica-inĩ ikuhĩ gũkoretwo na makaya megiĩ mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirio wa mathomo wa CBC, andũ amwe makiuga wanya gũkorwo ũtarĩ na ũguni mũnene harĩ ciana. No kĩama gĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ kĩroiga aciari nĩmakuruhanirio mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mathomo-inĩ, bata mũnene arĩ gũtigĩrĩra nĩ waguna ciana ciothe. It's against the spirit of CBC. The spirit of CBC is use local available resources. So these stories we are getting are the social media stories. Many parents of this country, more than 10 million, are in support of CBC. Arĩa marateta marerĩkana matirĩ na ũma, amwe aingĩ ao nĩ arĩa marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ ndũnakinyanĩra. The infrastructure in our schools are totally strained. Therefore, it is the duty of the government to ensure that infrastructure of our schools is well expanded to accommodate. There are many schools who have spaces. So the preparedness is already there because we have noted that there are schools with extra classes. We don't even need to have more resources for classes. We only need to disperse them and have them equally in all those schools. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ nĩ atĩ nĩ marenda gũkuruhanio cira-inĩ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ, tondũ o hamwe na aciari arĩa mararũgamĩrĩra gũtirĩ handũ matetetie mũtaratara ũyũ. We don't say CBC is 100%. We know there are teething problems in every curriculum. Even 844, we had teething problems. But teething problems will not take us back to 844. We will tackle them as we go. Thĩna wao mũnene makiuga nĩ ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho harĩ ciana iria irathoma CBC angĩkorwo igoti no rĩtue itua rĩa kũũteanĩria na gũcokia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkaga na hau kabere wa 844. What matters most to a parent is the safety and the future of the children. So we will not allow any busybody to take us back to a steam engine 844. Aciari aya marekereirie mĩario ĩno thutha wa gĩikaro na maabitha gĩthomo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ CBC ona ũrĩa mangĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra. Gĩtera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.